Nĩ mweri ũmwe kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya kaunti hamwe na atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua magĩire na mũcemanio wa kũhetũkia kũninwo gwa thukuru wa secondary wa Salient nĩguo kũhe mweke kwambĩrĩria kwa mathomo ma University ya Nyandarua. Ende kuma hĩndĩ ĩyo gũkoretwo na thigithigi na ngucanio nene gatagatĩ-inĩ ga atongoria, amwe makĩenda thukuru ũyũ ndũkaninwo na arĩa angĩ makĩenda thirikari nene yambe yake nyũmba cia gũkomwo mbere ya mathomo mambĩtie, ndeto ĩrĩa ĩroneka kũiga tabarĩra ĩno hatĩka-inĩ ya kwaga kwambĩrĩria ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na tũkĩhetũkia na mũgambo ũmwe ta aikari a Nyandarua atĩ gũtirĩ ũndũ kana kĩndũ kana mũndũ ũngĩgiria rĩu tũgĩe na university. Na tũgĩcoka tũkĩhetũkia atĩ kwambĩrĩria kwa university nĩ January, na gũtirĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩria ũndũ ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ ene biathara taũni-inĩ ya Olkalau nĩ magĩire na mũcemanio makĩrongoreria kũnyita mbaru tabarĩra ĩno, makiuga wendi wao nĩ biacara ciao ciararame kũgerera andũ erũ arĩa matanyĩtwo gũka na university ĩno. Na twacoka twetĩkanĩria atĩ hostel kana irio ingĩ providwo kũrĩa university ĩrĩa ĩkwanjio atĩ andũ a biacara nĩo megũ provide maũndũ macio. Matarĩirie na kũria atongoria matige gũthima na icoka na tabarĩra ĩno, amwe ngĩaga gũkinyanĩra nĩo mekũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra na kũgacĩra kwa biathara ciao. Bari twera kũria ateti a Nyandarua atĩrĩrĩ, nĩ matige rĩu gũtũhe ndeto nyingĩ cia university. University chata iho, mũgũnda nĩ muoneku na kila kitu iko. Nĩ matige mbara rĩu, macokanĩrĩre, tondũ nĩ kĩĩ kĩritũ. Gũkĩrĩ ũguo onjoria na aikaria ya maugĩte nĩ manyoteire tabarĩra cia ũthii wa na mbere, na ũguo harĩ bata atongoria othe manyitanĩre na marĩ na mwario ũmwe muoroto-inĩ wa kwarahũra ũtonga wa kaunti ĩno. Ũndũ wa andũ acio marĩ igoti-inĩ, ngwenda kũmera atĩrĩrĩ haha, no wega gũthiĩ igoti-inĩ mamenyeke tondũ nĩ ngumo maretha. No rĩo matũmĩte nĩ amatũmĩte na mere mathiĩ. No kĩwatho rĩ, andũ acio matirĩ na kĩndũ gĩtagwo local standard, matirĩ na legal capacity. To marari present you, no matũmĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.